Negatho cia mwanya ni muhoko wakwa no arahuka thayo ngikunyita ugeni thini wa session ya Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu riakwa nie ndicenjetie ndibangite gucenjia na ndicenjia na korwo goikara atia ni amuritwa ni Bokio na gutirita kuria mwana riakwa nie ni Togno kana TT na muthenya wa muthenya gaikena muno thini wa studio citu cia Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu gitumi muthenya wa muthenya tuko tukirunga cikie kanitha na uteti ndina thini wa studio ndina Bishop wa Kole Redeemer Victors Ministry mwena wa mwiki oikaine wegata Bishop Francis Njoroge ndio twina kathini wa studio no gamberia kwa senyingiro kaba kumanyita ugeni ni amu mwaki uhoya gukuria kuri ndogo na uningi wanaigua ndina ndungata ya Ngai ukamenya maundu mothe ni mega ni amu ni gukwagira na ni gukorwo ukirithio ni gukorwo ukiheo kiugo hingi guteithia na ningi gutaukirwo makiria haria kanitha yukagira thini wa uteti Bishop mwathani arogocwo Yesu Ngai anene amen ndakena muno umuthe nyugutuma njiria ndoya ndire ndamera ndi apostle muno njikaga uteti oguo no njaye ukorwo ngiuga ndi ndungata ya Ngai ni undu wa wira uria turakiruta wigi uteti no tondu muthi ni wagiuka ri tokinya mbere kiyumbure no nyende gweka mweke gako geithie miroreri wa Gikuyu TV ukicokagira ritwa ugitwiraga umite ku na kana kuria waima gwi thayo kuria ndaima gwi thayo njitagwo Bishop Francis Njoroge hujagia kuria mweki kana kuria Kimunyu na kungi kuingi na nigukenera Ngai ni muthenya wa muthi gukorwo ndi haha ndoka ndi muhonoku njendete Ngai ona kuigwa kumuturira na guikara hari we nyumite itura ria kundu gwitagwo Kimunyu kana kuria Gatundu South andu hetagwo Kinyago akiri ngumo nyingira ni hoitwa ura ni ndihendete muno riu muthe ndikire uko tukiarie uhoro wa uteti na kanitha uria cirakinyitanira kana uria ciragitwarana na ni njui Ngai hamwe na ithu guti undu uthio twekua ni koguo mwira witu weturore uthikiririe uhoro uyu ni uhoro mwega muno uhoro cio ni mwega na tutanaruka ndeto ici ri thonye ndo mbwe kamweke gaka uheane ndumiriri ciaku cia macaka ya kwi mugathe gwi family ya mugathe Moi ondu mena ciana iria ciigite gututiga kure mwena wa Kakamega primary juga ni pole sana gwi ciana iria cia kure Kakamega tondu ti undu muhuthu ucio ciana 14 gukua uguo hamwe na gutikire muciari ro amenyete ati mwana guthiage gucoka no tugakigaiga ndamahera birabi ciakwa poleni sana Ngai hamwe na inyu na Ngai ni akumwika wega kuri family ya Moi juge poleni sana muthuri ucio ni muthuri twendete muno ndiukanaga ni unyuite iria ria muthuri muno iria ria muthuri ndiakire nyua we na maundu mange maingi ati toimaga tutengeranitie na karia ati waigua ndukona karia ka muthuri uyu uria mundu akiguaga reke ndio uko no ni kugicokia ngatho juge miakere Ngai amuhe na miakere Ngai atuma tuikare na muthuri no ni miega tuge Ngai no mwega kuri matarakinyia miakeo tuge Ngai amahe thayo na Ngai ameke wega thank you kwena iyo discourse cigethie na mbere thini wa bururi-ini ona tutanamba kwaria uhoro wigie ngigi kwena maundu maingi muno macokete gukorwo ku bururi-ini nginya ukarigwo kae tukinyite kahinda ka mwico kana twerekeire ku ukaigwa muthuri maturania na mutumia makiria miaka 26 ni matigana miaka yothe mamihororera thi wacoka gwa muthuri na nyita mutumia nioraga mutumia nyoraga muthuri mwana nioraga ithe iyo ndu ici ri kare maundu mara marathirwo tukinyite mahinda ma mwico Bishop kana twina ku gwikaga uguo apostle andu ni maregire gwitigira Ngai na andu ni magire gwitigira Ngai andu makiingira maundu ma gwitukania maundu matari na Ngai maundu mange maritu na riu umenye riu maundu maria turona ni maundu maratumakia tondu kwiragwo atiriri umenye kigongona ungitia kigongona ni kiri hinya waguo na riria waga gutia kigongona nakio kigongona ni kiri bara iria kirehaga riu umenye andu ni magite gutia kigongona nakio kigongona gigatuma kugie na biteka nyingi ani kirona ginya hujia maria uragira ginya kanitha-ini ona mundu ne uragira kanitha na ni muhujia oraga muka akienda ginya kuraga ashirika naki tondu kigongona mwaki ura wa kigongona ni wagite ani tukwenda tucokie mwaki wa kigongona tondu kigongona ni kiri hinya waguo na riria umenye atiriri ginya andu ta thamaki ta Daudi moragira kigongona-ini riria kwaritwa bara ciaritwa moragira kigongona-ini riu umenye okorwo ni andu ta atongoria yaitu ni kwagite andu makumariria merema andu aingi marona bia indo cia guku thi nakio kigongona gigacabacuka kana gigathine tondu ona bia ti njuru ni njega no ni wega andu amakirwo atiriri kigongona ni kiri hinya waguo na ni kuri hinya uria ukoragwo umanite kigongona-ini tondu ngirora nginya hindi ya thamaki uria moragira kigongona kwarituha na thamaki acio ni maria na viao ni mari ndungata ciao koguo
kigongona kiena hinya andu ni macoke kigongona-ini moria atiriri niki twihitie tondu no nginya gukoya uria twikite tondu ndurakenia baba koguo andu no nginya macoke kigongona-ini tondu hinya witu umaga ku umaga kigongona-ini ni na guo ni Ngai ni akuonekana. Thengi muno Bishop na turi haha ohoro-ini wa kigongona tene ni tuonaga nginya athamaki mangendire kumenya undu mathiaga kwi ndungata cia Ngai ni tukuririkana nginya Saulu agithie gwetha bunda ya ithe ndungata ya Ngai Samuel ni ariirio ni Ngai na akerwo ni aroka na tukonaga andu ingi muno nginya tene ni mathiaga gwetha uteithio wao kigongona-ini niki gitumaga guku bururi-ini gwitu kana thiini wa tradition citu andu ingi nginya ateti na nginya atongoria matiheaga kigongona gitio twirigite kuona nginya gukirumanirwo kigongona-ini na ukenda kuma haro guku kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro na tukona nginya andu magicokanira makanyitana macaci tukarigwo atiriri kandu matigire gwitigira Ngai niki gitumaga nginya ateti muno macokaga kigongona-ini hindi ithurano reke ngwire apostle kindu gietwo kigongona andu othe ariega arioru othe makoragwo kigongona-ini riu wana siasa ni moya atiriri ungienda kunyita kirindi kana ungienda kunyita andu ore manyitira kigongona-ini no menye kigongona ni kuguthiagwo ni andu othe na nikio urona atiriri tari wona ungirora onorore maundu maya twina mo maithurano ici BBI nduguo maundu maingi ukona andu othe moreire kigongona-ini tondu ni maramenya atiriri menda uingi wa andu kana menda andu makuma support me kigongona-ini nayo kigongona andu nakio kigongona kirugame na kigongona ni kiehereire Ngai ugakora atiri andu a kigongona kirugame ongeririkana hindi ya thamaki aria mabaga kweherera Ngai makamba kuingira maundu ma guku thi ona Ngai ni ameheragira riu manya atiriri ona ithu tungihera Ngai-ini twambe tuingire maundu ma guku ona Ngai witu ni agutweherera koguo menye ni mareherera Ngai na magakorwo nja wa Ngai-ini biu koguo menye atiriri kigongona kiena hinya muingi muno na enda kumenya kigongona apostle kiena hinya ungirora urore uteti uria tunaguo ndagika-ini una mahinda-ini maya gutire kundu andu moreire kigongona-ini na ti uteti ti moru uteti ni mwega uteti ti moru tondu umenye ndagitari athomeire ndagitari no areka uteti ucoke uthio kwi professor athomeire lecturer no areka uteti no riu thina ni riri ni maroka na hinya ungi muingi makerera kigongona makaingira undu-ini utari na Ngai kana makaingira mbara-ini riu menya atiriri ungitua kurora siasa iria twina cio thikũ ici aya ateti aingi ao ni mairĩnji oteti mena bata naguo uhoro wao wa rũciũ kana hinya wao wa rũciũ ona matirĩ na bata na kigongona kiu ndagĩkĩo nĩkĩ gũgũthiĩ na mbere na nĩkĩo ona nginya nĩ mararũĩra kanitha-inĩ tondũ we bata wao nĩ wagĩa ngumo mũthenya ũcio rĩtwa rĩaku andũ makuona atĩa no menye atĩrĩrĩ kigongona apostle no kininithie bururi no gitume bururi kugie na mbara no gitume bururi kugie na ngigi no gitume bururi kugie nginya mbura ona kana yure na etonine ona kana yure na yage gutuhe irio tondu mbara ya Ngai ni nditu reke ngwire apostle ndo umwe angikorwo gwi kindu kia yuko gigitio na gikio hinya ni kigongona tondu kigongona ni kiri hinya waguo ungirora muthamaki ta Daudi ni amenyaga ona ekite maundu maria mangi mothe oragira kigongona-ini urore murwe oragira kigongona-ini na ungithii urore uthome thiini wa mandiko ni ukuona inya uria wari na kigongona na nikio mandiko ungithoma thiini wa Isaia 60 meigaga atiriri ni anjitiriirie maguta mutwe riu menya andu ingi ni maitiriirio maguta maya no riu maguta maya ni undu wa siasa na maundu maingi ni mambite kwehera mutwe makaingira mihuko-ini maguta meherete mitwe-ini makaingira mihuko-ini na nikio urona nginya riu uteti gutire guoya no muraganire kanitha no uranire kanitha no wiki uria urenda no tareke ngwire andu tane mambararie kigongona maundu maya urona ni twambararia kigongona tukioya iguru bara icio urona nyingi ona nginya ngigi ona nginya ndui ugukora ni ciathira kigongona ni kiri hinya wagu riu tugitara maundu maria mothe makoretwo magithii na mbere thiini wa bururi ni turonire ni kurokire maundu ma BBI tucoka ha kigongona thutha hanini turorekana kana twambe turore horo wa kigongona andu matigire gwitigira hinya wa kigongona Ngai uria watumire ndathani na korana mbari ciao mamerio ni thiri kaya andu matigire kumwitigira kana tondu Ngai aheire andu kamweke ga kwirira tareke njugi atiriri andu ni matigite gwitigira Ngai
andu ni matigite gwitigira Ngai tondu angikorwo andu matitigite gwitigira Ngai ndungiona kanitha gugithii kuruirwo kanitha kuikaine ni kundu kwamure kundu kwina Ngai na kundu kwina ati tari bururi uyu muthamaki wa bururi riria maundu mamunyita kanitha kuikaine kunu kuhinya wake wa guko kiuma riria bururi wagia na maundu mangigi kunu ku bururi hinya witu korwo ukiuma no riu ngirora urore matuko maria turi gutiri undu tosta tia guthomera mandiko hanini guthomera mandiko thiini wa thimo thoma mandiko thiini wa thimo thoma mandiko thiini wa thimo twendi ungithoma thiini wa thimo twendi ta ndengeria haraka unginyie thimo twendi ni ndakinya ni wakinya thimo twendi ta thomera ithatu thimo twendi muhari wa ithatu ira igatiriri gwithema ngui kurehagira mundu gitio ende kirimo kiendete o haro sokera ringi gwithema ngui kurehagira mundu gitio ende kirimo kiendete o haro rumenya atiriri kigongona ni kindu kiamure ni Ngai yes na kigongona ti kia ngui kigongona ti kia bara kigongona ti kia maundu maria tureciria ndikio igwa mandiko maiga kirimo kiendete ki o ngui kiendete o ngui na kiendete haro koguo andu no nginya mamenye atiriri kigongona ti kundu kwa ngui kigongona ti kundu kwa bara kigongona ti kundu kwa maundu maria marekwo ni andu kigongona ni kundu kwa mure no ni no mandiko maria gate gwithema ngui kurehagira mundu gitio no mundu re kirimo kiendete haro riu menye riu nginya ndungata cia Ngai kanitha riu gutwitwo atiriri bona kigongona ni kundu gwa kurehera bururi witu gitio kigongona ni kundu gwa kurehera bururi witu thayo kigongona ni kundu gwa kurehera bururi witu wendo no riu kigongona gitwite ni kugwa haro ciria gatia haro cirarwiro murengo uyu waigua ni wahotwo kigongona-ini murengo uyu waigua ni wahotwo kigongona-ini no waigua mandiko maiga ati gwithema ngui kurehagira mundu ki gitio koguo ni tukwenda ona ithuĩ ndungata cia Ngai tucokie kigongona tumenye kigongona ni kiri hinya wakio na nikio ona nginya kigongona gitiratio tondu kigongona ni kiingiritio thiini wa ngui ni kiingiritio thiini wa bara no mandiko maraiga gwithema ngui kurehagira mundu gitio koguo rekei tucokie gitio kiria tene thiini wa kigongona na niguo nginya ndurire na andu mamenye ati kigongona ni kindu gia gutio no ni kigongona gitwikite ni kindu kia bara na nikio rona kigongona gitiraheo gitio gite na bara nyingi muno tukimoda tineri asirika ni marahe kigongona gitio reke njuge ona ni magite kuhe kigongona gitio ni maikarite otoria makwenda na ti othe ni kuria shirika aria marahe kigongona gitio na ni kuria shirika aria matarahe kigongona gitio tondu o bara irio rona cina ateti ona nginya shirika aya ona mari ona bara iriku o icio mari ona bara ici na mari ona bara itari na Ngai koguo menya atiriri ona shirika ro ni kurera marahegera kigongona gitio na ni kurera matarahegera kigongona gitio ndikuga ni othe tondu ti othe ni kuri o aria matarahegera kigongona gitio he ndirathire gwika research egie mabururi matiganite na ngiona mabururi ta bururi wa Zambia ni mari muthenya wa fasting and praying ni mehingaga mahoe Kenya no tuhote undu tocio kweli na gutwike ni watho wahetukio ni thirikari ni mugatho wa bururi wahetukia ati muthenya wa gathatu ni muthenya wa kwehinga na gutwikaga ukinyitwo kiruga Zambia jera ona he ndiracerete South Africa na kundu andu acio ni ahoi Ngai ni ahoi Ngai kuna andu acio ni marete baba biu ni moi kugwitana na kuhoya Ngai riu gogo Kenya undu igie kindu ta fasting mo fast muno na moha muno ta muri aguruki wona nginya kai mutaramenya uria mureka andu makarigwa atiriri ni Ngai uriku uyu we fasting ine no no menye mandiko maigaga riria mukehinga kuria na kunyua ona mwire kirima kiehere ni gikehera mwire mukuyu menio koma no riu horo wa mahoya horo wa fasting na ki ni wehereirwo Kenya na reke kwire apostle angikorwo he kindu kibata ni kwihinga kuria na kunyua tondu nginya mandiko ndirona aria marehinga kuria na kunyua ndirona ona muthamaki Daudi ndirona ni aratigana na irio na maundu maria mangi agathie kwihinga kuria na kunyua ari mutongu na ari na indo nyingi uguo kwihinga kuria na kunyua ni kindu kibata muno Kenya no tuhote
no tuhote tukiremwo niki tondu horo wa kuhinga kuria na kunyua ni mundu umanite kwi mundu ni we ume kuria na kunyua we ume ikeno we ume maundu ma guku thi we hinge tondu roko ni muthamaki witu wa bururi atwite mahoya aige ati muthenya fulani gutire kuria gutire kunyua ndautua muthenya wa mahoya tugwita baba na ngige icio rona ciracaririo gya kuraga ni ikurugama kure no rona ndiraira kura ya kirathimo. Thank you. Ni turacoka na ndathomithio kaundu ati no twitwo na tuhoe nyonaga mahoya metano maria magi bururi marikia kuhoya ni manyuaga cai na makaria mandathi maingi muno mikawe no yakorwo ngarigwo macio no mahoya tondu maigaga ati ni muthenya wa gibururi wa kuhoya na ri ndagika icio cigana na mahoya by the way ona maita maingi nyona ni miario ithia na mbere matithia kuhoya no ni tugugicoka thagaire gathari coho thini wa session twende kwa TV murori wa Moyukoyo na ndaikwirire mwaki uhoyagwo kuria kuri ndogo na igwenda twira turarunga ni ciegie kanitha na ciegie uteti tondu ndakuria kira giothe wikaga muturire-ini o muthenya ni uteti ukoragwo ugithie na mbere tondu siasa ni kila kitu. Politics is in everything then you have to wa Kenya. Turacoka ndukae guthii kunene oya remote ruta mahiga igirira mahiga ndiro iguru na wiga remote metha-ini nigetha ndikae gucenjio tondu ndingenda uhetukwo ni ndeto ici ona hanini. Turacoka.